Karango wa Muraya tondu watwira ati SHA ni raruta wira. Na watwira na thirikari ni raruta wira mwega muno. Ni andu itu mataramenya. Na oiga ati muheo wira wa kumenyithia andu uria thirikari yaruta wira mwega na uria SHA irarihira andu thibitari. Na ithuĩ twatugithanirie haha ũmũthĩ. To Karango aria na kanua gaku. Ndukageria uturehera micango yaku turehagira mitambo-ini. Ndukageria utwikithia harambĩ icio twikithagia. Na andu twiguithanirie nginya mena kuria mabũrũri ma ngarubu na kuria kungi. Andu amara support thirikari ro thukagia economy. Karango mwitia mbeca cia gucangira mundu, murege gucanga mbeca icio. Na twiguithanirie kuma guthii na mbere no magatu discipline andu aya matige gukuaga tutari hakiri. Gutiri gucangira mucango no mogitio ni Karango. Wakere twiguithanirie umuthi ni Friday. Aini aria othe maima gwa Kidiki. Twiguithanirie ati gutire nyumba ya maringa meri. Kuria meguthia megithio umuthi to boycott. Kirabu kia meguthiaga tuthi tunyue kiu kingi. Umuthi mambe makire cia gwa Kidiki. Gutire nyumba ya maringa meri. Itoka riku akiruga na otuika tukianagiria.